na mitaratara ya kiariro ne thirikari gutigira ati acogeri ni mahitanwo nao naria makoretwo makiambatirio rugari wa kiuteti guku bururi-ini mundu gwetwo Jenny Unisam aikiuga hau ni hega biu andu matiganaine uge wa kimeciria uguo he bata wa thirikari gutumira njira ciothe kugitira mundu wothe uri bururi-ini wa Kenya. Thengi muno makiria mundu gwetwo Muturi Kigutho aitwira ndeke mambiririe na atongoria ona korwo ni twirire tirita ria mbere kuigwa uguo no ateti matiguaga reke mitaratara ta iyo igithina mbere kwarirwo. Ni ngatho muno makiria thina mbere na gutwariria thini wa riboti ngurani ria turagithina mbere na gukurehera tukorwo twikimurika mamwe mawoni maku tugithina mbere ekwirwo area tharika ya Westgate makamenya kiho kiria magathirwo tariki 22 mweri uyu thutha wa kunyitikana na mahitia ma gukorwo manyitire itemi hari gubanga tharika ino ya Westgate. Akirekeria itwa riake mucirithania munene wa igoti rinene Wildon Kori kana mucirithania wa igoti rinene Francis Andai ni augire wĩira uria utamanitio mbere yake ni urona ni auma wate Mohamed Abdi na Hussein Mustafa ni mateithĩrĩrie na njĩra nene thĩinĩ wa tharika ĩno iria atigire andu makiria ma 60 makuĩte na gwangĩ magĩtigwo na nguraro njũru. Ona kũrĩ ũguo mwĩkũĩrwo mwe gatagatĩ ga atatũ arĩa megũkinyĩtio igoti-inĩ nĩ ehereirio thitango ĩno. Fourth accused persons on counts number 3 and 12 respectively for knowingly supporting the commission of a terrorist act contrary to section 9(1) of the Prevention of Terrorism Act. Rekere utumurike riboti ĩgiĩ gucokereria gwa thukuru na aciari no mathiĩte na mbere gũteta thutha wa thirikari kwanĩrĩra atĩ mathomo kũrĩ arutwo a grade ya kana kĩrathi gĩa kanana na form 4 magacokereria thukuru mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte. Ruth Wairimu kuma itũra rĩa Rikiratha thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru ni ataririe nditĩrĩ mũkũrĩre maitho akiuga kiumia kĩmwe ti kĩiganu kuharĩria na gũcaria mbeca cia kũrĩhĩra ciana ciake ithatũ thukuru. Ngina wa Wandurwa na riboti ĩno makiria. Mwetu thutha wa thirikari kwanĩrĩra mathomo gucokereria kiumia gĩũkĩte turacera muciĩ kwa Ruth Wairimu itũra-inĩ rĩa Rikiratha kaunti ya Nakuru. Mathabu make matiraingĩrana ona hanini. Wairimu arĩ na ciana ithatũ, ũmwe wa grade ya kana, kĩrathi gĩa kanana na ũmwe wa form 4 na othe mabatie gũcoka thukuru kiumia gĩũkĩte. Kĩeha gĩake nĩ nũ ũgũcoka na nũ ũtegũcoka kuona rĩanĩrĩra rĩrĩ rĩrakorire aciari hi na hi mateharĩrĩirie. Rĩrĩa ndĩraiguire ciana nĩ iracoka cukuru ũndũ ũcio nĩ ndĩrawamũkĩire na kĩmako tondu ndiretereire ciana icoke cukuru hindi yo ndireciragia ni Januari. Gatagati ka muthenya wa irana rĩrĩa thukuru ibatie kũhingũrwo arauga ndangĩhota gũkorwo acokanĩrĩirie mbeca iria irabatarania nĩguo gũtwara ciana ciake thukuru. Rĩu ũyũ wa grade 4 tondu ya academy ndiramũrĩhagira bithi ya ciringi 10,000 o tamu tondu ni boarding. Rĩu ndeka expenditure yake yothe ya tamu ngima. Nake ũyũ wa class 8 ucio nake ndiramũrĩhagira tamu 8,000 to day school no academy. Nake wa form 4 ya thirikari ucio aturetagio ciothe kenda rita rimwe. Tukerorera mwari agĩkĩra nguo cia thukuru kuma kĩratũ hatirĩ kĩndũ kĩramũiganĩra na towe wiki kuona ona acio angĩ othe megũbatara nguo na iratũ ingĩ. O kĩratũ nĩwona ciana ithatũ ri o mwana kĩmũgũrĩre kĩratũ gĩa ciringi 2,000 icio nĩ ithatũ ongerera burana ongerera shati ongerera kĩrĩa na ndũkũmũgũrĩra ĩmwe ũkũmũgũrĩra igĩrĩ nĩgetha kona ya gũcenjania boarding ĩcoke ũmwĩkĩre shopping. Kũringana na Wairimu aciari ingĩ mareharagĩrĩria gũcokia ciana thukuru kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. Niĩ no nduire mage gũcoka tondu ngũkĩmarĩhĩra ngũkĩmacokia na kĩnaria ni marabatara mbeca na matiethie cukuru matarĩ indo no mambire mahurũke meterere hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. O ta Kenya angĩ aratarĩria atĩ biacara yake ya wendia wa mĩtumba nĩ yacokire thĩ kuma rĩrĩa kĩng'ũki gĩa corona kĩingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ agĩtarĩria nditi nene ĩrĩa aciari aingĩ makoretwo nayo. Rĩu thaa ici rĩ nĩ wona ona agũri gũtirĩ tondu ciana ci mũciĩ rĩ nĩ wona andũ maraetha irio cia ciana
no matiretha uria mekwihumba maretha uria mekuria. Oho agitariria kwaga kuiganira na mitaratara iria gathikitwo thukuru-ini nyingi mwena uyu, akiuga thirikari ndirabatie kuhikika kuhingura thukuru kuona ugima wa ciana ciao waya gukorwo uri ugwati-ini. Handu-ini ha Kameme TV titagwo Ngina wa Waduro. Thegio Ngina ni undu wa riboti ona tukimurika egie githomo ringi ene thukuru cia andu kiumbe makiria muno aria marambite kugarura thukuru ciao na magacitwa kana ni maugite matihariirie kuigana kuona matire na kigina gia kuigana gia kurugamira thukuru ikihingura na maya magithiaga na mbere. Minister wa githomo Professor George Magoha ni anirire kigina gia guteithiriria thukuru cia muingi igacokereria kiumia turorete igikarekererio muthenya wa rucio toria wa Njiro wa Flora tutariria. Thutha wa murimu wa COVID-19 gututhuka, amwe ya ene thukuru cia andu kiumbe ni mambiriirie maundu matiganite ma kwiyethera uboco wao wa muthenya kaunti-ini ya Kirinyaga. Thukuru wa muthingi wa Mwea Brethren kiambiriria urimi wa nguku na kuo kuria thukuru wa muthingi wa Roka Preparatory kiharo kiao makiambiriria kurima indo itiganite. Joseph Maina mwene thukuru wa Brethren augite ndumiriri iria rekereirio ni Minister wa githomo iramakorire na kimako kinene kuona matihariirie kuigana na ndaramenya uria kurugamira thukuru uyu kuona ndari na kigina gia kuigana. Kuhingura gwakwa gugutwarana na kana nguku ici ni nguona handu ha kuiga. Akorwo ti uguo nguku ciguthira mbere na gukurira kuria iguru acio ciana ithomere guku thi, no ni kuri handu magakinya manyitane na makanyitana ni gukorwo waki ni gukorwo ira ni irakura nacio ciana nacio no irenda atia no irenda space nene tondu aigua ni nyingi na koguo ngigekinya gwituika ni thukuru yothe tondu dia miaka yothe ni tukuhingura ri mwaka kana mwaka ucio ngiri ningakorwo ndina gathina no ni ndiratagatete ati gwikinya Januari ni rigukorwo ndagiriria gwika atia kwenda endia iria ndinacio nigatwatikana tunini ri no nditwakire handu gakona-ini. Rugano no taruru thukuru-ini wa Roka Preparatory murugamiriri wa thukuru uyu akiuga thirikari ni agirwo ni kumateithiriria riri thukuru cigaritie thiku nyinyi icokererie na angikorwo cukuru teno ni private ni kuriha arutani icoke yongerere mai yongerere desk ciana irathigire ni nini muno ni economy of scale ati itingihota kurani the school, so either the school will have with a mechanism ya kuliza more funds alternatively muciari no nginya ahihinyo ni kuracokwo thukuru amwe ni makoretwo makigura thimo makauga nie pastor ndihota kurehe mwana wakwa tondu mbeca iria ndirehaririirie ona kumba gwatangathwo no gukuhingurwo October kuracoka president arauga ona gutiramenyeka ni riu amwe ni matondie mbeca icio kundu kungi na koguo ni marauga magiuka mandehere ciana mandigire na marika kundigira ciana ati nie ndimahege ya kuria na ndimarihire arimu noguo ndingihota. Kaunti-ini ya Baringo thukuru-ini wa sekondari wa Sabani uria kwa ihinda riri wiyuritwo ni muiyuro wa mai acaria mwena uyu makiuga kuria ciana ciao irathamirio ni kunina micii yao makiuga matihaririirie ciana ciao gucoka cukuru. Watoto wanasoma ndio, lakini jioni na mvua ndio hii watoto watafika nyumbani namna gani? Hawezi, na watoto wane wadogo, kuna wakubwa na kuna wale wadogo, hawezi fika huko. Kwa hivyo hiyo ni kitu mtu bado kuja kuangalia, kufanya survey ya kutosha aonekane kama inawezekana. Akiaria ri kaunti-ini ya Githumo, Minister wa githomo Professor George Magoha ni ugite kigina gia guteithiriria thukuru cia muthingi cia muingi igicokereria ni kikarekererio muthenya wa rucio, akiongerera kuga ati ni magukorwo makihe mask ciana iria ciumite micii tehotete. Free learning money for primary schools has already been released. It should be in schools today or tomorrow, and our officers are working with those schools. Bwana Chief Kawai. Yes, sir. Your officers are not in the offices, eh? I hope they are not in the offices but in the field. The secondary school funds will reach schools by tomorrow. Our foot is on the pedal. So as far as money is concerned, the schools are going to get money. Kiributira Kameme TV, retoraka ni wa Njiro wa Foro.
thaa ithatu hetukitie ndagika 27 na mwerekeri wako gwetwo Jackson aragikijira nyambe njikirio ro hanini tu nitugucoka na mohoro mangi maige ndukae kwenye nyia mutambo.